Arimi kuma Rũthagati na matura maria marigicĩirie maugite urimi wa riu ni ukugacira na uu ni kurumirira kurugurio kwa waki wa barabara ya kilomita 12 kuma Ngaine guthii Rũthagati. Iguru na uguo mbeu njithi ni matugirite tabarĩra cia uthii wa na mbere iria irathi na mbere na gutabanio gicigo-ini kiu makiuga ni ithondekete mieke miingi ya mawira benefit na wira employment haria matiraikara me idling kuginya thirikari ndiratinde igitutanga ura twathia tukigwa na rũnda turithiagira carpet iguru eni au opportunity igukosi iguru ginya riu guthie kundu na gukumarwa na gukuhawe ihotaga kumeria maciaro ma migunda na njira njega hindi ya kwina mbura turihotaga ginya kumira wega tondu nturakoragwo na mathina mwanya mwanya. Oho mĩhang'o ya ũkui nĩ kũhũtha amu makoretwo magĩthĩnĩka gwetha motungata ma bata na kwendia magetha mao na tabarĩra ĩno yarĩka nĩ ĩtanyĩtwo kũmaguna na njĩra nene. Nĩ gũtũteithia mũno tondũ tumaga Karatina tũthiĩte Ngaine harĩa ũcokaga marũa-rĩ andũ nĩ mateithĩka mũno. Mũndũ nĩ arũteithĩtie mũno tondũ ĩno barabara wona aka ũguo arĩa matwaraga kahũa kao Karatina arĩa marutaga tung'ang'a makehe ũndũ hana mĩingĩ mĩthĩre gũkorwo mĩhũthũ arĩa makamaga iria nĩ rĩgũthiĩ na njĩra njega mũno. Twĩna access ya gũthiĩ kira handũ twarĩkia gũkama iria ritũ o toguo twauga rĩroerwo haha barabara tũkera mheshimiwa wa Mũmbi nĩ thengio na ithuĩ bado ta atumia nĩ tũrakena tondũ kumĩria kahũa tũtirahotaga tũrakuaga kahũa tũgatwara o kũnene. No ĩkĩte ũguo yakĩtwo ũguo rĩ ĩhingũrĩte matũra mũno. Umuthi gutie mundu utaraiga macini ya gucinirira na akonaga mbia. Umuthi unginya nguku iraturithio twagurira tucui na guku bara kwina incubate. Mũmbunge wa gicigo gĩkĩ Eric wa Mũmbi na ũrĩa ũrugũrĩtie waki ũyũ ahithũrĩtie atĩ tabarĩra ĩno nĩ gatagatĩ ga kilomita 300 cia barabara iria itanyĩtwo gwakwo gĩcigo-inĩ kĩu na kũhoya atongoria kũhĩmbĩria ũthii wa na mbere na ũteti wa kũguna mũingĩ. Ndona andũ aya magĩteithĩka na barabara kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Niĩ ndĩrenda andũ aya mateithĩke. Mateithĩka-rĩ niĩ ndirenda maũndũ ma siasa nyingĩ na tondũ no nginya makĩrwo bararĩ ndigirendire barabara ĩno yage gwakwo no nginya magĩrakĩirwo tondũ andũ aya nĩ a Kenya nĩ maheire kura na nĩ mathurire thirikari koguo niĩ ndamagĩrĩra mbeca cia bararĩ gũtirĩ mũndũ nahĩtĩria niĩ ndamakĩra bararĩ o nĩo magaikia kura kũrĩa makenda na tondũ nĩ njũĩ nĩ marona maendeleo-rĩ nĩ njũĩ nĩ magaikia kura na ũgĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũthagati kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.